Gawa Kariuki uria Olicemba kuria mwena wa kaunti yake Kiambu nigetha nake atuhe meciria make uhoro meciria make na maikari uhoro wigie ndereti-ini itu ya muthenya umuthi gikuga eko ni uranyamukira aikari ya Kiambu marauga atia Thengio gitoka ndirakwamukira wega muno na ikaria guku Kiambu guku twi Kikuyu na ungirora ria twina waingi haha na ria maraita Gen Z na ria hihi kungiugwo kana mangirwo maumire muthenya wa umuthi guthie kururungana haha hakagayanio ikundi igire tondo ni gukorwo kwina ria maraumira guthie gutetera maundu maria marenda mahingio guku bururi-ini no ni kuri na kuringana na aria tukwaragia nao haha mbere ya njuke rera-ini marauga kwina gioko kina hari uguo gioko kiu nikio kirathi gigathukia na gikakorwo gigicambicura maundu maria aya marenda ndina aria marugamirire we urugamirire kanitha niguo ta njira na ritwa riaku wambirine ritwa riaku njire atiriri ni kuri Gen Z maragoma na ni kuri mikora iri iretwo goons no who is who maritwa makwa ni Apostle Amos Kinuthia amwiro ndungata kanitha-ini wa Last Apostolic Ministries guku Kikuyu. My opinion na observation yakwa kuringana na migomo ire koretwo igithii na mbere niguo ni kuri na andu genuine Gen Zs aria maroimira makenda gutetera kihoto kiao ni undu wa gucaria good governance accountability thiini wa thirikari na riu ningiona maundu ma mawira na maundu maria marahinyiriria andu thiini wa bururi witu no gatagati-ini kau no gugicokete gukagia na guoko kungi kwa aria maretwo goons. Goons ni andu makoretwo makimotivatwo ni maundu mangi maria tutangimenya ni ma muthemba uriku maguka kuharagania na guthukia mubango mwega uria ungikorwo kirehe maciaro mega macio makarehe maciaro ma guthukangia na kwananga na gwika maundu maria matagiriire. Koguo ni kuri no uhoro wa mururungano wa andu mena gitumi kiega gwacoka ukagia na mchafuko wa andu aria mokite tu guthukia nigetha wagiriru undu ucio wage kuonekana. Tareke tuigwe muhunjia ungi nake okuga jate ni ukoretwo ukiona mirurungano ira rathi na mbere guku bururi-ini hihi kuringana nawe ri ni amarathukia na hena andu marenda gukinyia ndumiriri yao marenda maiguo wa mbere njuge bururi wa Kenya from time immemorial gutire gwakorwo na mugomo peaceful mau makome maheni tondu ona korwo tariu Gen Z menda kwaria ndeto ciao peacefully hena angi makoragwo mabangite guthika advantage aguthukia indo ciene na kuiya na kuri andu aria makoragwo mamasponsete makienda kuonia thirikari ndiri undu ireka kana makienda kuonia thirikari ni yo ireka uguo no mena muoroto wa guthukangia na kuiya indo ciene na gutua matuka no magika uguo muoroto munene nigetha monanie ati bururi uyu thirikari ni iremetwo na thirikari ti neme iyo ni mikora iyo ti Gen Z ni mikora tariu ndironire Gen Z gutire mundu ukiritie miaka 25 no rona arume miaka nginya miaka 40 miaka 35 angi nginya hakuhi 50 meitage Gen Z na nindo ciene maraia reke turie tiriri MC wa Mutingo yakoretwo na jeci ino na wa mbere wira waku ni njui ni ukoragwo ukimarora matige unyui wa njohi hihi kihonia gigukorwo gikiriku niguo bururi ukorwo ni uroneka andu ni maraiguo na hihi kihonia kiria andu aya marenda nakio ni kironeka. Thank you so much marito makwa ni MC wa Mutingo uria ingiuga kihonia kiria kingioneka thiini wa bururi uyu ni uguo turariria anake na iretu tungikorwo bururi uyu twi soba bururi mugima tukorwo twi soba bururi no ukorwo mwega muno ni tondu undu wa mbere ni ati Gen Z tio marehaga bara na tio makorwo na haro na okorwo hi kuri na guoko hi kwa na thutha kana andu marage sponsor andu aria maretwo goons tutingimenya nia andu acio tutingimenya nia tondu Gen Z no ngimarora muno thiini wa Nairobi mathakaga nginya football makorwo me very peaceful matikorwo na horo munene uguo andu aya korwo twamariria uguo twikaga tha ici tondu wira wakwa ni kumariria kumaheirio tukamaheirio makahuna makaigua me sawa nigetha magarure miturire yao tondu andu aya hena mapasta hena maengineer hena ndungata cia Ngai ciureire drugs-ini hindi no ramariria ri ni uramatara matikahuthike kana ni ukumacariria undu wa gwika niguo mundu wina wira wake ndekuhota kurihwo mbeca nyinyi niguo athia gathukie ni mukoragwo na maundu ta macio mukimariria na kumagarura ngiariria anake na iretu aya tumaragiria nigetha magaruruke na wona magaruruka tukahoya thirikari tondu thirikari niyo ina hinya munene muno
thirikari ina hinya wa gutuhe mawira thirikari ina hinya wa kuhe ciana ici wira thirikari ina hinya wa kumahe kundu marithiaga na ithu tugeragia juu chini tungiona mundu wena kakosi nini ni tumuteithagiriria haria tungihota na tukamutwara rigi thiini wa kambuni akandikwo ni mandikitwo uria ngimewira uguo ni tugeragia haria tukwota ndenda riri gitonga he ndagika igiri cia kwaria na mundu wananyua wanakorwo mirurungano-ini wanahuthika niguo twire atiriri mwahuthikaga atia mweragwo atia na hihi wacokire kwiruta maundu-ini macio atia njambiririe na ritwa riaku amaritwa njitagwo George Kaniaru na githungu njitagwo recovering alcoholic kana addict ni njuge mundu njohi-ini kana macohi-ini ni maundu maingi muno angika tondu njohi irotite kana drugs irotitaga raundi gwetha mbeca na guitanga mbeca koguo ngithii ukiobo mbeca no tumu handu ni uguthie no uri ukwirwo wike no kire ngiuga kina bata muno ni ati ta society tukiaddress maundu maya ma horo cio wa guns kana horo wa riu ri reke tu address kindu gitagwa addictive thinking tondu ni rarani raundi bururi witu ni tuigirite handu ha gukorwo ndungi differentiate andu matari ariu na riu ni tondu kwimira ngore mururungano eyo andu maroimira othe tutukete so blind tutire na civic education tutire na basics cia ku understand hatari re hau mbere ya maundu maria tureka koguo twana huthika maundu-ini maingi ona goti maya maragika riu tondu tihingo protest cianjia no ni bata muno tumenye ati andu aingi aria mahuthika nginya gwikwo campaign nginya kwa maundu maria maingi ni ariu koguo renda kunjira nima ni kuri andu metagwo makarihwo makerwo thimu gathukie gutiagaga uguo nigurikana miaka ya tene hindi ya kanyingi na aria angi matura guku ri kwari maundu ta mau na andu aria huthu muno wika campaign andu aria huthu muno kuhuthira ni murebi tondu wamwira nyita magana meri haica rori ni haica andu hatari gukorwo iho koguo at this time anake aitu mareka maandamano Gen Z kwi cioko icio iraingira ikaingiria andu angi hau gatagati-ini na rima ni evident tondu no agithi kundu kungi raigua andu amonekire na matiuikaine tia kau na maundu ta mau koguo ucio niguo woni wa aikari aya meguku ngira thutha wakwa ndina andu aingi ethi aria manyitanite muthenya wa muthe makigeria kwaririo niguo matige gucoka kuhuthika uria gutagirire na makiria ma mau matige gucoka guteanga kiria menakio na kiria mathukumite hari unyui wa njohi na koguo ihoya ria andu aya othe ni korwo magaruruka korwo macenjia niguo mundu uyu angionio handu ha gutegaga thamaki ndekuhota gukorwo akinengerwo thamaki hiu akaria no ni gukorwo na kio giake gia kwiyethera na koguo acio kana gioko kiu kiratuika kiho he muthenya gigacaria mundu wa gukorwo magituma guthi guthukia agakorwo ndangihuthika tondu eguthie guthukia wira wake na ucio niguo uge waku kuma guku ndi haria hetagwo mayaihi kuhaniriirie na mucii gwa Kimani wa Icung'wa guku ni Kikuyu kana niwe mutongoria wa ringi mbunge na nikio anake othe macokereirio gukorwo makiaririo na makiria makorwo makihunjia thayu na mau mothe marikirira ri magaruruke na macenjie gitonga ni ndire no ndungi utanginjuria kiuria kuma guku Kikuyu muno Charles Gikunga wa Kariuki na wira mwega uragithie na mbere na